Itora-inĩ rĩa Mainland gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Mavoko mwena wa Utawala mũgũnda-inĩ wa eka 5 ũrĩa ũrerĩkana nĩ wa mũingĩ niho mĩhang'o ya wenji wa Kware ĩkoretwo ĩgĩtwarithio na mbere, mĩhang'o ĩrĩa mũingĩ ugĩte ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mũgarũ na watho makĩrũrũngana nĩguo gũtetia mĩhang'o Kware-inĩ ĩno. Aikari mwena ũyũ nĩ matarĩirie mathĩna marĩa matũngĩtio nĩ Kware ĩno arĩ nĩ hamwe na mathĩna ma ugima wa mwiri marĩa maumanĩte na rũkũngũ. This Kware is not a Kware. Can we start from there? It is not a Kware. This is a public utility for schools. So it is not a Kware. Hizi malori zimetuletea shida mingi kama wakaaji. Kwanza ni kuharibu barabara. Barabara zetu zimeharibiwa na hizi malori na hata hawatengenezi. Wanabeba mawe, wanaweka barabara inakuwa mbaya na wanapita na mawe wanaacha barabara ikiwa chafu. Nancy Maero ni umwe wa arĩa mahutĩtio agĩcakaya ciana ciake nĩ ikoretwo ikĩrwara mahinda kwa mahinda nĩ ũndũ wa kũhuhia rũkũngũ na icekuhe mũndũ ũmwe nĩ ariga gũkua kumana na mathĩna ma gĩthũri. Alafu watoto wana inhale hiyo vumbi, tunashinda hospitali na vile mnajua maisha iko juu. Saa hata hizo pesa za kushinda hospitali ndio hatuna. Naweza kumbuka kuna one of us aliyai kupasa away juu ya hii vumbi, juu alikuwa na condition na vumbi ilikuwa so much. Ni ũndũ wa mathĩna maya kwehereria wĩkarĩrĩgĩte wa gĩkundi kĩa Aikari mwena ũyũ John Adwar augĩte amwe a Aikari matindĩkĩrĩirio gũthamĩria family ciao kũndũ kũngĩ na ona amwe nĩ marĩkĩtie kũhinga biacara ciao. One resident who died because of he had a condition. One person moved away because of the problems. And so many people have been affected because of the sickness that is brought with the dust. I have a hotel that is just next to where the road passes. I had to close that hotel. It's a resort that have invested a lot of money, about 10 million. And then the swimming pool there, nothing can happen because vumbi ndio inakuja. Watu wakikura, vumbi inakuja na nalia chakula yao. I had to close the hotel. It is now closed since that Kware came. Odor augĩte manjĩrĩirie kũhinyĩrĩria mĩhang'o ya kwenja Kware ĩno ĩrũgamio kuma mweri wa mũgwanja mwaka mũhĩtũku na ona thengia ya kũgeria gũkinyĩra rũhonge rwa gũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie NEMA hatirĩ ikinya rĩkinyũkĩtio. In total we talked to the all sub-county committee ya security kuambia tuko na insecurity hapa na tunataka usaidizi. We have all the letters in that effect and I will supply them. So mwishowe tumerudi kwa NEMA tena last week. Wakasema they are instructing the OCS to stop this quarrying. Up to today hakuna kitu imefanyika.